Mwena wa Kabati barabara-inĩ ya Thika kwerekera Murang'a ho gavana wa Home Gakuru atongirwo nĩ gĩkuũ gĩake. Gari ĩrĩa ĩkũmũkuĩte hamwe na angĩ atatũ ikĩgũtha cuma ya barabara rĩrĩa ndereba Samuel Kinyanjui kũgeragia kwerera kibikibi yuma mbere yao. Mimi nilikuwa nimetoka Kabati. Nilikuwa naenda kutafuta mandizi. Sasa mimi nikiwa hapa chini nikasikia kitu imegonga mabati. Gurudumu ikakuja ikapita juu yangu. Sasa mimi kutoka hapo sasa nilitokea nikakuja nikapita ile side nyingine. Kwanza nikakaa chini. Sasa kurudi hapa nikapata watu wanatolewa kwa gari. Cuma ĩrĩa tuikanirie gari-inĩ ĩyo ĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa gavana Patrick Wahome Gakuru na ũrĩa wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mbere kĩa gari ĩyo. Walikuwa wanaongea, hata gavana alikuwa anaongea, lakini kuna mahali alifika akanyamaza. Kwa sababu alikuwa anaomba usaidizi atolewe kwa gari. Kwa sababu kitu ilikuwa imeingia ikapenya ndani yake chini ya kiti. Sasa ilikuwa imemuumiza. Mwenye alikuwa ameumia kabisa alikuwa amekatwa mguu. Kukatwa mguu, gavana naye alikuwa ameumia bado mguu. Gĩkuũ kĩa gavana Gakuru kĩrĩrĩa ekũgeria gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo kiuga kuira makĩharĩria kũmũtwara na ndege nginyagia thibitarĩ-inĩ ya Nairobi kwamũkĩra ũrigitani makĩria. I think in the loss of control, he hit a guardrail and this guardrail went through his car, injuring him fatally. That section is very, very slippery, especially when it rains, and we wish to request those who use the road to take cognizance of that fact. Gari yo mũthemba wa Mercedes yuma na andũ atano, gavana Gakuru, mũrangĩri wake Ahmed Abdi, mũteithĩrĩria wake Albert Kagoro na ndereba Samuel Kinyanjui. Thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital nĩ kuo mũrangĩri wake na ndereba ũcio maratangĩkĩrwo kũrũmĩrĩra mũtino ũcio. Na ndereba nĩ twamuona na tona nde naĩ mũno, nĩ tuona twaria na ndagĩtarĩ na matwĩra security wake ucio wetagwo Ahmed Theater na ucio ungi personal assistant Aga Khan nake onake Theater. Koguo mundu wothe rari involved mutino-inĩ ũcio ithuĩ tũramuoya othe nĩ andũ aitũ na tũkũnyitanĩra nao rĩngĩ twĩre andũ anyu mahorere. Gavana Gakuru na ũrĩa wahotire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana nĩwe wakerĩ gũkũ ofici-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa Nderitu Gachagua. Akĩhurũkio mocarĩ-inĩ no ya thikũ nini mbere ya gũthikwo, gavana Wahome Gakuru atiga kĩoneki kĩnene kũrĩ aikari a kaunti ya Nyeri. Kĩoneki kĩrĩa ararongoririe gũkinyanĩria kũrĩ aikari a kaunti ĩno kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtano yũkĩte. Griff Wantera, Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.